Mwiroreri wa Kameme TV ngakunyita ugeni hwaine mwega thiini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Haha tumurikaga andu aria maretungumania kwagirithia miturire ya aria angi. No muthe turi na mundu wa mwanya, turi na ithaga ria mwanya. Turanyitanira na Macharia, niwe murugamiriri munene na ningi niwe mwambiriria wa Jijenge Credit Ltd. Ni microfinance ikoretwo igiteithiriria andu kwigwatira indo iri ngari kana mugunda kwa ihinda ria miaka 5 mihituku na agakorwo no torania munene, na ni njui we na aria angi maratwirorera ni hindi urageria kung'ang'ana uria ungigwatira kanyamu niguo tukimenye uria ungigacirithia. Karibu sana kwa Kameme TV. Asante sana. Karibu sana. Thank you. Na tukiambiriria hihi no twende kwamba kumenya Jijenge ni kwiyaka kwa muthemba uriku? Jijenge ni kwiyaka kwa mwena wigie muturire kana biashara kana maundu megie emergency. Koguo mundu wothe Kenya ngima handu hothe Kenya turi no oke akombe mbeca cia guthii gwiteithia ile cia emergency, cia medical, cia kuongerera stock biashara-ini, kuriha cukuru kana maundu ma muturire ini megie mena yothe. Ni gukoretwo na maundu maingi makoretwo ku bururi-ini na mundu ne uratwirorera no ende kwamba kumenya hihi Jijenge ni bengi, ni sacco kana ni atia? Jijenge ni non-deposit taking microfinance. Iramaanisha twi haria the pure haria bengi ingikoro ikiambiriria pure kurigana na watho wa Central Bank. No tutire regulated ni Central Bank. Kaya gutumarwa twitagwo no objection, letter of no objection makugati Central Bank ni rorete directors amakonekana ni andu mena ugima na no ma operate na mbeca maraheana kana marakombithania ti cia uici, ti cia ungumania na ti cia itionekete na njira itagirire. Uguo ni kuga na corona guthii undu na turikuga guthii gutire mundu ungite kindu giake inyoni nyumu ngite indo cianyu. Tugituka ni tukuhinga ithwe ni directors a Jijenge ni magithii hathara tondu ni mbeca ciao cina nja kuri muingi. Tucoke kinya rimwe thutha ni njoni tugucokereria horo wa Jijenge na tutenderie makiria tombe tumenye Macharia no kurire ku ndi mwana wa mbere wa mutumia kana mai mother witagwo Lucy wa Irimo na my dad late dad witagwo Geoffrey Kamau. Tuimite kigumo gitu ni Murang'a mandiko mambiririe wira Thika magicoka magioka Nairobi. Koguo tukiuma mwena wa Murang'a makigura mugunda mwena wa Ngong'u na nie ngithoma ngigithie cukuru ngithomera cukuru itagwo Kajiado OHS Kajiado, ngithie university na ngigia degree ya mbere na masters na kuma hau riu ngikiandikwo bengi. Wathomagira ki university? Ndathomagira marketing. Ugikura hihi uturo hanaga atia? Tutingiuga atia ciari akwa mari Itonga tondu mai mathari mwarimu wa primary na mai fathari public health officer atumaini na mugumu-ini primary. Muthe ndakirutaga gwa Kanjo Thika agicoka makiuma riu Thika magioka Nairobi. Muthe agituika akiandikwo ni Kanjo ya Nairobi na mathe akiandikwo mai mathaki kiandikwo mwarimu Ngong'u primary. Riu mikarire kana muturire ni maica maria ma kawaida ma mwarimu murimi munini no ni undu wa kio giakwa tondu nitwari na ng'ombe ni ndakamaga iria ngagitwara dairy. Ni mandutire maica ma kugia kio na kwirutira wira na moko na gutuika focused na discipline. No kigo mai mathari mwarimu wahitia ukonana nake ukarogo ugacokio karia wagirire. Guthama kuu kuma Murang'a guka Thika guka Nairobi kuri ndu kwa affectire muturire wako? Tutingiuga kuri ndu kwa affectire muturire wako tondu ungirora riu twathamaga kuma icagi-ini tukite tauni-ini. Koguo no tuge ni ta kuhingura ndahingukaga maitho. No arikia guthoma university ni weka degree ya mbere ni weka ya keri, wira waku wa mbere wari uriku? Ndandikirwo ndi karani bengi na ngitara miaka igana ona na ni undu wa kio giakwa na uhakiku wakwa tondu na ku bengi no nginya ukorwo disciplined, trustworthy and honest. Ciringi ya customer ngiura ndunginina kuthi ndagika igiri. Koguo ngithii uguo ndutite wira wega ngipromote ngithii nenehete ngirehwo head office tondu ndakiambiririe branches. Ngirugamirira mwena wa sales miaka tugete 3. Gicoka ngirugamirira operations cia bengi Kenya ngima. Gicoka mwaka ingi 3 ngirugamirira mwena wigie marketing, sales na operations miaka 3 bengi ngima.
then ukikiga changes kidogo cia nene gicoka ri regional manager rĩrĩa gwakinyire mwaka wa 2014 thutha wa gũthũkũma mĩaka 25 ukireho kindu gitagwo voluntary early retirement package. Yes. Ni ta handshake. Ngiuga ni kaba joe mbeca ici ndĩ mwĩthĩ netha ona ingĩaga gũtobora gũkũ njari no menye ũrĩa ingĩcoka nyandĩkwo rĩngĩ na rĩu nĩkĩo ngĩrĩ haha ngĩũka ngĩambĩrĩria Jijenge. Ndingĩahingũrire microfinance na ndĩ bengi nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo conflict of interest. Yes. Tondũ mwandĩko wakwa ngĩamenyirie ũguo no gũbuta o rĩo. Koguo rĩrĩa ndoimire January ya 2014 by April 2014 ndarĩ na marũa ma kwambĩrĩria. Tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria Westlands, ngĩona Westlands customer twaria nao matirona kwĩ raithi gũka Westlands. Nĩkĩo twathamĩire taũni nĩ ũndũ wa convenience. Ĩno nĩyo head office no twĩna branch ĩngĩ Ridgeways. Na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ma technology nĩ tũrageria avoid kũhingũra branch. Harĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ gĩtagwo brick and mortar branch setup. Iyo ya kawaida. Iyo ya kawaida ati ugathie na Ikuru kana Eldoret ukandĩka andũ. Ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ hĩtũkĩtwo nĩ kahinda nĩ ũndũ wa thimũ. Ũngĩrora Kenya arĩa mena thimũ nĩ hakuhĩ milioni 40 na mbeca thikũ ici nĩ irakombithanio thimũ-inĩ. Rĩu ũguo nĩguo tũereire na nĩguo raithi, nĩguo cheaper na nĩ efficient. Kuma 2014 nginya rĩu nĩ mĩaka 5 ĩrathira. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngiuga mũhotete gũkorwo mũkinyanĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 5? Tũkinyanĩirie maũndũ maingĩ tondũ ta rĩu okorwo nĩ customers aitũ twĩna customer arĩa mahĩtũkĩire moko maitũ makĩoyaga rauni magĩthiaga nĩ makĩria ma customer 20,000 na arĩa rĩu me mabuku-inĩ thaa ici nĩ around arĩa makombete arĩa marĩ oho nĩ mararĩha mathirĩ. Nĩ customer ta 4,000 kana 5,000 na nĩ tũhetwo iheo cigana ũna. Ta rĩu nĩ tũrahirwo kĩngĩ kĩa automotive industry nĩ ũndũ wa kuonekana nĩ ithuĩ tũronekana tũgĩkũra na njĩra ĩrĩa ĩhokeketwo na ĩna wario mũingĩ harĩ andũ arĩa mendagia ngari bũrũri-inĩ, na nĩ ũndũ wa tũracindanaga na kambuni iria ingĩ cia gũkombithia na nĩ ithuĩ tũracindire. Nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũgereire kwa ihinda rĩrĩa ũkoretwo kuo? Mathĩna tũkĩambĩrĩria nĩ twarĩ na mathĩna maigana ũna tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiekĩrĩte system. Then nĩ tũgeretie kũnyihanyihia maũndũ ma ungumania by ensuring that twĩna link ta rĩu ya NTSA matũteithĩtie magatũnengere link kuma obici itũ na yao tũkahota kũverify kana kũmenya logbook nĩ ya mũndũ mũna o rĩo. Nĩ tũteithĩtio nĩ kambuni icio cia CRB cia kũrora kana mũndũ ena mathirĩ atarĩhaga. Koguo maũndũ mau mothe nĩ tũthiĩte tũkĩmarũgaga no mbere tũtanekĩra systems icio nĩ twahĩngagwo nĩ tũũndũ tũu tũnini. Mũndũ agoka agacoka agethara rĩu tũgatigwo tũnyitĩte maratathi matheri matarĩ genuine. Ũkĩambĩrĩria hihi thoko yahanaga atĩa? Thoko ndĩarĩ njũru tondũ ũbata wa mbeca nĩ hinya mũno kũigania. Koguo twambĩrĩria rate citũ nĩcio ciarĩ igũrũ no ũrĩa tũkũrĩte rĩ tũthiĩte tũnyihĩtie rate nĩgetha cigakorwo ciĩ very competitive na cigĩcindana na andũ arĩa angĩ kambuni ici nene rĩu tũratwarana nacio kwa haha gũtirĩ handũ maratũtiga. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ na marĩkũ nĩ ũhoro wa ngari na atĩ ũngĩmwĩkagĩrĩra harĩ biacara yanyu? Kĩndũ kĩa mbere nĩ tũkombithagia mũndũ ena ngari oka na ngari yaku tũgakũhe 60%. Okorwo ngari ĩrarorwo nĩ value ĩgoka milioni 1 tũgakũhe 600,000. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũcio ũndũ ũngĩ nĩ okorwo ndũrĩ na ngari na nĩ wenda gũkorwo na ngari yaku ya biacara nĩ ũgũthiĩ showroom ũgacaria ngari ũkauga ngari ĩno nĩyo ũrenda tũgakũhe kĩgĩna kĩigana ũna either between 50 na 80%. Na ũkaruta 20% ithuĩ tũkaruta icio ingĩ tũkarĩha ũrĩa ũrakwenderia ngari ũgathiĩ ũgathũkũma nayo.
Rĩrĩa twambe tũingĩrio hanini tũgĩcokereria tũtarĩrie mĩtaratara. Njoroge nĩ uma na kũrĩa uma, nĩ uma Mombatha, nĩ ona tabarĩra ya Mathaga, ona Peter Macharia wa Jijenge Credit, na nĩ arenda kwĩgĩa na ngari yake. Mĩtaratara ĩrĩa angĩkorwo akĩrũmĩrĩra nĩguo atuĩke nĩ ateithĩka nĩ ĩrĩkũ na nĩ kwa ihinda rĩigana atĩa, kana Njoroge wĩna ngari yake wĩna bata wa ciringi cigana ũna na ndarĩ na ũndũ angĩka, mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩho nayo ya gũkomba na ngari ĩyo yakwa. Mwĩrori tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu, na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Peter Macharia, niwe mũrũgamĩrĩri mũnene na niwe ningĩ mwambĩrĩria wa Jijenge Credit Ltd. Nĩ microfinance ĩteithagia andũ harĩ ũgũri wa ngari mũno makĩria. Tũkwamba gũikĩria no nĩ tũracokereria.